Thĩinĩ wa mogarũrũku marĩa makoretwo magĩkinyanĩrio nĩguo kũgacĩrithia ũheani wa motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ, thirikari ya Kiambu nĩ ĩrĩkĩtie kũgathĩka mũtaratara wa kũgacĩrithia motungata makĩria ũrĩa ũnyitithanĩtie thibitarĩ ciothe ithano cia level 5 na level 4 thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, ta ũrĩa CEC wa ũgima mwega wa mwĩrĩ Kiambu Ndagĩtarĩ Elias Maina aratarĩria. We have also made sure that we have a hospital management information system in all our hospitals that seamlessly help in the management of the patients from the moment the patient walks in. The data, his or her data is entered into the system, and right away the clinician or the doctor is able to see the patient and also be able to input or put their remarks into the system such that anybody within the hospital can be able to access the information of this patient. Mũtaratara ũyũ ũrĩramataga aruti a wĩra, rekondi cia arwaru, ũheani wa ndawa na kũrĩa ũrĩ na riboti ciothe cia motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ cia kaunti ya Kiambu. Kiambu County nĩ tũinvestĩte na kĩndũ gĩtagwo Health Management Information System. Ũguo nĩ kuga atĩ handũ arwaru kuona ũrĩa maronagwo tene na failo kana kwandĩkĩrwo maratathi-inĩ, arwaru moka ta me thutha wakwa makaingĩrio system-inĩ magatuĩka registered, no harĩa hothe marĩthiĩ mauma ha mathi kũrĩ ndagĩtarĩ mathimwo kĩrĩa magũthimwo mahũrwo mbica ona makĩheo ndawa nginya rĩrĩa marĩinũka magĩkorwo makĩoneka system-inĩ. Kũringana na ndagĩtarĩ Hilary Gĩcũkĩ, mũrũgamĩrĩri wa motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ Kiambu, augĩte mũtaratara ũyũ nĩ ũhũthĩtie ũramati wa mbica mathibitarĩ-inĩ, ndawa, rabu na mandagĩtarĩ makahotaga kwaranĩria na ihenya makĩhoya na ũtaro igũrũ rĩa mũrwaru. Na njĩra ĩno nĩ tuonete ĩgĩtũrehera manufaa nĩ ũndũ wa kuona arwaru na ihenya, kũgĩa na data ya mũrwaru accurate, kũnyihia mathaa marĩa mũrwaru ahũthagĩra kuma nginya harĩa, ona ũngĩenda gũtũma mbica ĩyo kũrĩ ndagĩtarĩ atarĩ gũka na specialist wa kũ-interpret ũndũ, no atũmĩrwo electronically aka-interpret na agacokia haha, mũrwaru atakuma haha athiĩ kũrĩa ndagĩtarĩ ũcio arĩ. Mbere ĩyo thibitarĩ cia Kiambu cirarĩ na thĩna wa ũhũthĩri wa macini ngũrũ iria citararĩ na wathi, nyingĩ ciacio cigĩkĩrwo macini njerũ cia ũrigiti ta cia ũhũri wa mbica cia kuonania thĩna wa nda na magego gatagatĩ-inĩ ka macini ingĩ. Tekinoronjĩ ĩno njerũ rĩu ĩgĩtanywo gũtambio thibitarĩ-inĩ cia gĩkĩro gĩa thĩ nĩguo gũtwara motungata ma ũrigiti gĩkĩro-inĩ kĩngĩ. Health system sahi iko better cause sahi si lazima utembee na papers zenye ulipewa na doctors. Thibitarĩ-inĩ TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.